Thikũ ya kerĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa yetirio nĩ ngwatanĩro ya Azimio kũng'ethanĩra na thirikari ya President Ruto kaunti-inĩ ya Nairobi. Riũa rĩthũire hatarĩ mũtitimũrano o wothe gatagatĩ ka maabitha a ũgitĩri na arũrũngani ũkĩringithanio na mũthenya wa ira. Iharo ithatũ iria ciraharĩirio ikĩaga riri o wothe wa atongoria ona kana arĩa manyitaga mbaru Azimio. Kĩharo-inĩ gĩa Central Park gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi, ihingo ciatinda irĩ hinge na igũrũ wa ũguo mbũtũ cia ũrangĩri ikĩaga gũcemania na moritũ o mothe ma arũrũngani amu gũtirĩ wĩkinyirie. Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathare kĩrĩa nĩ kĩmwe kĩa iria ihũragĩra marebe ũteti wa Azimio, kĩharo kĩa Huruma onakĩo gĩtiuma ona ũ ona kana ndariri cia arũrũngani gwĩthagathaga. Maũndũ matiuma ngũrani na kĩharo gĩa thoko ya Kangemi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Westlands, ĩndĩ borithi matinda makĩriũnga tũcocoro-inĩ tuothe magĩethana na mũndũ o wothe uma na itanya rĩa gũthoga thayũ. No ona gũkĩrĩ oro ũguo, ambunge arĩa manyitaga mbaru Azimio matongoretio nĩ mũtongoria wa arĩa anini Opiyo Wandayi maugĩte ũthiũ wa mĩrũrũngano rĩu nĩ ũcenjetie, rĩu makĩũria mũingĩ wĩyumĩrie ũtegũtanya atongoria nĩo megwakĩrĩria. We must understand that this is now a people movement. It doesn't require the presence of any specific persons or leaders for it to succeed. Okay? And three, all of us, from wherever we are, are actively contributing to this cause, one way or another. So there's no cause for alarm, whether you see the faces of leaders physically or not. Kuma gatatũ ga kiumia kĩhĩtũku, mũtongoria wa Azimio Raila Odinga ndarĩ aroneka mũingĩ-inĩ, nao atongoria arĩa matongoragia ngwatanĩro ĩno matikoretwo makĩyumĩria gũtongoria arũmĩrĩri ao, ũndũ ũyũ ũkĩũraga arũmĩrĩri ngoro kũringana na mawoni mao. Gatano ka rũciũ nĩyo thikũ ya mũthia ya mĩrũrũngano ya thikũ ithatũ kĩrũmanĩrĩrio, maitho mothe makĩerekerio kũrĩ ũtongoria wa Azimio kuona kana nĩmagatirika arũmĩrĩri ao o rĩngĩ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaũra wa Ndung'u.